mundu gikorwo ni agatongorio ni mutungatiri wake nage kuona Jesu ucio ni idol worshipper ni eheretie Jesu akaiga mutungatiri wake akorwo ni urenda cia gurira ciana cukuru uga we horu mani jikia ikindo ngirehe ciana ki cukuru ni of which it is not supposed to be mutungatiri agoro ni gukorwo agikiruta wira agicaria ki tondu gutire mutungatiri ikaraga hekaru-ini tita hindi yo yate na maikara hekaru-ini makaria tithe hindi yo mare ya tithe tondu mehia ni mamohete nio mathinjaga ni undu wa mehia Jesu ni okiria githinjwo agifuta wira atungatiri yothe aria maikara hekaru-ini niki mumunyo niki maundu maingi we ndona ndarigwa atiriri kai focus eti utuika Kristo riu ri nyu mwaherereirwo mata makuru okay na wega waguo no ndi mundu na ndaiguire wega riu ri botika botuere ndi mundu no ndaiguire wega ndigikiruga ndaiguite wega na no urakiona ni wega tigo guo mami athiaga YouTube ina gauga niki giki mwaganirio nimwe mami hau ni kwa actor nega clip gare ngi movie ni to actor ni kwa acti itai muhonoku wega acting niki Farodhi TV wega umagana mucie tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Good mwiroreri wa Farodhi wa TV, karibu sana once again ni haria hothe uratwamukira uri Kenya diaspora kuria Gulf, Middle East and everywhere. Asante sana ni gucagura gutwirorera muno makiria na ngeithie andu akuria Gulf ni andu arumiriri muno wa mugeni uria ndina muthenya wa muthi by the way ni nyona makimurumirira muno kuma kuria diaspora na Gulf, so thank you so much ni gukorora hamwe na ithui na tafarire no erugamiriro ni andu metagwo Express Terrazzo Center cio ni nguthicia wikiri wa Terrazzo thiini wa bururi wa Kenya mekiraga Terrazzo makanitha-ini macukuru-ini apartment ici tukomboraga cia guikara flat icio the wonaga ciakitwo ma estate-ini na hau hanyu unaona ku wikaraga ungirwa stairs icio the corridor na floor uko gwikiritwo kindu gwitwo Terrazzo ungithie macukuru-ini maingi ni irekirwo muno makiria ungithie kundu kwina mathibitari ungithie miako-ini eno minene ya thirikari ungithie kundu ma police station-ini mafegi iganda-ini riu Terrazzo ni yerekirwo muno na nikio ni ngugutuma kuria kondu megwitwo Express Terrazzo Center tondu acio ni muhigireire thiini wa wikiri wa Terrazzo marakwenderia material macoka magwikira installation na nino nyenda wararie na utumahire mathi gukume na ofa nene muno makiria rathie na mbere tondu transport kwa otha ici ni free koguo no wega kwaraniria na otha ici nigetha uge na mweke ucio wa kwegwatira ofewe rathie na mbere kwa wina mwakoro wothe maririe moke mathime makohe quotation mambiririe wira waku immediately. Namba cia thimu ni 0798 333000 neo 0798 macerere Eastern Bypass ire ya Kamakis wahetoka RFH Hospital ndiko na duka ya hau mbere signboard dune yandikitwo Express Terrazzo Center undu cokoro uri mwega kuno kuo safe box iria wigwa ngikwira haha iri ndakurie document cio the including marriage certificate kwa jeriwe yo ni gwati muno gitweka ati no iriyo ni bea na kwa jangara gutwika ni ciendete marriage certificate muno kuria riu ni uri muno uga ati ni attack ya kihiko na ndio niwe uraiga document cia kuuru certificate cia shukuru birth certificate document cia kushia fatara kuhitho thiini wa safe box na ritu na ginya 100 kgs 120 kgs kwena 65 kgs 40 kgs 60 kgs 78 riu no irio rienda no gwetio gwetiana na beno 0798008008 0798008008 cio thikoragwo ku kwa Express Terrazzo Center na ngwiciria no guthuke ku nigetha ucione wone muigano uri urenda umenye na ni mareka delivery hindi no ya thiguku for free regardless ya kuriori koguo ni wega kwaria nao riu tene ubangane na mari na ofa njaga muno cirathie na mbere ndikiririe na kuria mwena wa Konza nena buroti thano itigarite kuria mwena wa Konza ire ya mundu gwitwo Alfred Hekalu Company Limited na Alfred yari kuria bururi wa US arajira bite gukinya meri kidogo acamanie na customers maranirie materete ona kuria andu aguthukirie title deed by the way na riu ginya project ino tamaka ino turendia Zion City Konza aria marihite cash
Party yawa mwene mabeti ya kwa mukena title deed turedia 690 cash 750 installment with a deposit of 100,000 na no kwero nemo ya project ile radio raithi muno makeria in fact to kiumeno turathia above 1 million koguo wihike wibange no ya hetu koguo riu weno worirwo ni project ya mwanya na goko konza nekuo tha ici ngikwacio wagora buroti you expect value ya na ihenya muno makiria to ni kundu kuracenjia o gukire gutukire gutiraga undu mweru rekika ku hika oya na beno 0798008008 nina ni ukwaria nani ndukaria na Alfred turi tha ici ndari guko Kenya jawa bururi no ni agwicoka tha ici no wari na nigetha buroti icio itigarite ithano ukoro ri umwe wari amekwigwatira kanyamuho 0798008008 good kero nyite ogeni worshiper kende mwende mwetha worship no ndenda marito macio maingi muno makiria no mundu wothe uthathayaga ne turi ndogo muno makiria ni tondu nyendete nyimbo cia worship na hariwe cimumaga na thiine ndimenyaga uria guthiaga na andu ingi ni manenda muno na gutarwo niwe uhoro-ini wi worship tumithia ngurane nyimbo iria ndeciragia no worship ti worship to ndeciria rwimbo ruothe rurathie kahora no worship ndeciragia ingi na rwimbo ndire ni worship ginya siria machozi ndoigana worship kiria rais maithori macio arira no makome makindu tofauti ati handu marokanira na worship ngai riu macio no mange mageno tugithie tugitereta gukahora karibu sana once again thank you ithie murori wa Barothi wa Thayo TV enda kugeithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ni ndoka ringi na ndacokia ngatho njitagwo Liz Gushu na karibu sana tuteretange tumenyane twaririe horo wa kiugo kia Ngai na uria njikaga na kiria ndugamirire thiini wa murugamo wa Ngai. Good. Rero ni ikerekari ya keri turari na ikerekari ya mbere na etagwo controversial na andu ingi mweta controversial maita maingi gucia makihota ku understand ni nyendaga before gute controversial kenya be guthikiririe ne kiroiga na ngoro njui maandiko nigetha ngwita controversial ngakuguthana ri andiko ugo niguo muturire uri na ni akiragwo ni aragio horo wa grace muno na ni ndimuria barita njira atiriri ndo na hau ni hoto kwambiriria niki atungatiria grace gutuikaga ni maga kuiguithania na andu muno mwiciriria wa andu na mwikire wa maundu na muthomere wa Bible wa andu na andu mahunjagia grace ujitekeri huthira statement yo ni gukona bara nene muno makiri in fact he mundu wanjiririe atiriri tani uri churirie mutarizi atiriri nikiahunjia grace muigaga tha cia Ngai ni ikoiganite ati no wihie na Ngai ni akurekeire what about it Eke njuge ni muonere wa andu no ria twarutirwo tene kuma turi anini uhoro cio wa kuona Ngai tari muthigari kana Ngai tari kimundu kingi kiuru etagirira wike kaundu agucamure andu makaga ku understand Ngai na koguo ithuĩ tũgĩũka kurehe Ngai turarehe Ngai uria warĩrĩirio ni maandiko no marenda gũkana basis ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ no nĩ tumĩte kĩrĩkanĩro gĩkũrũ tũkarehwo kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ na kwaga gũtaũkwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kĩratũma mataũkwo ni punishment mũno makona Ngai ũpanishaga no ti Ngai wa panishaga ona ko marora na mathome maandiko ũrĩa mabatie kũrorwo tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ nĩ kĩhithanie na kĩna nginya watho na watho tu wa Ngai watho wokire na mutha no Jesu no urehete utugi no watho woka wa introduce wa introduce na punishment weko waga gwiko ukona punishment gutire kaundu na kamwe kahitukaga utari punished koguo ni maroragwo muno ni watho na niguo woragaga witagwo watho wa mehia na gikuo na niguo tukuritwo ngithoma Aroma 8 muhari wemwe rauga ati ni tukuritwo kuma watho-ini wa mehia na gikuo uria wari wa mutha na riu tukareherwo watho uria uri thiini wa Kristo wa muoyo uria utohaga koguo ri maga kwerewa ati ici ni relationship igiri ni kuri relationship imwe ya Old Testament iria yathagwo ni uhoro wa mehia ni iria yathagwo ni watho wa mutha na niyo yuragaga na niyo ina punishment no andu mauga ni Ngai wari na punishment no ti Ngai korwo mathoma wega na mekirire ati andu ni meritwo mweko ni mukure gibuko no ti Ngai riu woka thiini wa New Testament mehia makoragwo memeherie
na meheretio ni tondu wake tondu mothe maigirirwo thiini maigirirwo murio kiria ni ndari nduirwo murio agituirwo kiria o mundu ari atuirwo na ti mehia mairatu mothe na rucio na tene na tene magikirwo hamwe akigirirwo na akireha thiini wa thikũ 3 riu ari hari ni kuga waetikia Jesu ni muru wa Ngai ni akuire iyo ni Aroma 10 muhari wa 8 nginya 10 ni akuire Jesu ni muru wa Ngai ni akuire na kiriuka na gukuo guko nikuo kurihira mehia ni kuga ati we ni wamukira uthigu wa Ngai nature ya Ngai ni ingira thiini waku nature ya Ngai kuingira thiini waku ti kuga ndurikaga mahitia na gutiri mundu tekaga mahitia no riu ri makiuga atiriri kiuria giakwa ni kuria atiriri tondu maugaga ati turauga andu no mehie ri o makihera to ni maheraga kanitha-ini meraga andu ati andeka igire wambe ohere maheraga ki akomatihagia uti mundu tehagia gutiri mundu tehagia na ndungitha makwehia tondu mehia ni undu wake niki monaga tari mehia mekiritwo irathi ukoneka uria wakomania na mundu ni ehitie gukira uria henani hau ni ho ingienda to classify mehia ma tondu ngwiciria mehia mari andu monaga na maria mapointagwo muno andu metikitie no mo mehia yes mehia ni maingi muno na ni watho tumite andu mone uguo ati kihia kiria kinene watho ni wa classify ite mehia na nikio rona he mundu woragirwo ni undu wa kurogota ngo muthenya wa thabato no Jesu okari thiini wa gospel books mutumia wanyitirwo giko-ini kitagwo giko giake ya omania akirehwo akirwo ehe kuringana na watho mutumia uyu wagirwo ni kuhurwo na mahiga no Jesu ndetikirire mutumia ucio ahurwo na mahiga no ni kuri mundu woragirwo Old Testament ni undu wa kurogota ngo riu kurogota ngo na gukomania ni kikio yari irito muno ni riko githitiri ria ukomania riu warora ugeciria ni Ngai uronera mamwe akekira kirathi na mamwe ke na hau niho tukagira tukanjia ku classify mehia we wacukana ugutua uyu mwega na ndungiingatwo kanitha no kairitu kage ihu niga kuingatwo kanitha mwana kia hira na ihu akaingatwo kanitha no mutumia ucio megucukanaga na mutumia ungi hauja o acio bamuingatari megucukanaga hauja na macukanire nginya rucine na murume no we ndanona macio ni mehia no macio mothe maturanirwo mekiragwo kiondo kimwe thiini wa ibuku ria Galatia 5 mweri wa 19 na 20 mehia macio mothe nginyorogi anyuia njohi umaramari uini wa dashi na andu ciothe na njuko na envy ciothe cikiritwo kiondo kimwe ni ithuĩ twikiraga mehia baji tukamonania maya ni makirathi giki maya no twanikirwo korwo tuga o mundu anikirwo mehia make gutiri mundu ngirugama gutiri ni andu moyaga tungi tondu ni watuika njaga ni wanja gutrendi kau ni gatirendaga muno tondu andu meciritie mehia ni macio no ni kuringana na kubundithio kuria twabundithirio twi ciana tukanengererio ithomo citari cia bio na riu icio nicio tukite kurungiriria tandu aria tuhunjagia wega wa Ngai tondu grace ni wega wa Ngai uria utagwitagia undu nigetha Ngai akuheire kiheo kia uthingu oroguo tu na ni kiheo atangigucokera koguo ni kuga atiriri uria cukanite no uria wikamite ni kuragana mekirathi kimwe twakorwo na ritho rio tugi wa Ngai mwikirathi kimwe uria komanirie no uria urorire thimu-ini pornographic mekirathi kimwe ucio ni utugi wa Ngai koguo gutiri handu ngigwa ati we mwehia muingi wina mehia maingi kana urenda utugi muingi uhonokio muici no rio uracukana mahonokanagio ni utugi umwe koguo turehaga andu aya ku understand Ngai witu ni mwega na Ngai witu ni mwagiriru na Ngai witu ni atwendete mahinda mari mothe endete ehia na Jesu ikaranagia nginya nehia tondu ni amendete Jesu ndathuire ehia koguo riria turera andu ati Ngai ni akwendete o uguo tari tutirera andu me gutiri mundu igwago tugi wa Ngai akehia tondu ona mutha ni oragire ni utugi igwite no wamuhunjirie mutha oragire kuria Genesis gutiri mundu wamuhunjirie utugi riu guko kuga ati to turahunjio tugi tukahunjia grace ya Ngai ati niguo andu mehieri ari othe moraganire Old Testament kana mekire mahitia ri mahunjirio niguo moragani koguo kiria gitumaga mundu atuikete ni arehia na akehia ni gukorwo ndaremenya
kana ndaramenya identity iria enayo nitakuga atiriri nie ndi mundu unginjira njike ta ng'ombe ri ndinde ngianio muthi ndigituika ndi comfortable tondu ndi mundu ni njui ni njakwa ni mundu koguo kiri gitumaga mundu atuike ati ni arehia kana ni areka maundu matari mega ni kwaga kumenya identity yake thiini wa Kristo ni iriku no korwo amenya ati we ni mundu undu ucio no uri mwitaga back we shoka how to hold identity yaku iri nature yaku nino nature yaku ni ya ugai nature yaku ti ya gwikaga uu koguo mundu anginyitwa gika mahitia onagio nature ya Ngai kana akaririkanio wewe yo nigetha acokererie kuri nature yake tondu ngituika guku ati uritirwo kugata ngui kana ukiania ta ng'ombe na wewe mundu no muhaka ukorwo hena kanyamu gatarathie wega thiini waku na muno ni ndwimenyete ta mundu korwo we menya we mundu ni kuigwa discomfort ya gutuika ng'ombe ri I'm not a cow koguo riria tureka mahitia mangi riria tureka mahitia kaingi kuonanagia kwina identity crisis iria agirwo ni kurorwo na mundu ucio afundithio nginya emenya makiria nigetha nature ya thiini yathage uria ureka koguo riria turahunjia ri twambararagia Kristo niguo mundu arora Kristo akona gicicio akeyona ho nigetha mitugo yake ithie gicenjagia kuringana na bari hevasi nguthomaga ya 1 Corinthians 6 ina yaragia horo wa mehia ma mwiri yes mehia ma mangi me jawa mwiri no rehia hi ringioneka ri tungu ya gukomania ni rirahutia mwiri riri ni rehia togone ku advocate andu meke Ngai ni watha nyingi kana what about it riri ya kuga atiri hiaria sexual sin atiri hutagia mwiri it's not that special sin no ria riri ati no muhaka mwiri na mwiri cihutanie niguo rituike ni werira affect ri affect mwiri tita mehia mangi tondu rungi gucuka ri na nikio turero turi uragire ona ni maingi muno to riu ni mehia maingi ona riu ritukanirwo ungithoma Galatia 5:19 na 20 ni gukuhe mawiko mothe make mwiri na riu riho ni rimwe riria cituranirwo no riu rigitwo kando ni tondu wa riri tondu rirahucicana we mwiri waku gukorwo ati ni urahucika muno ni gu create mehia macio kana gwika rihia riu no gucukana ri tutirahavu ati guka hamwe ndiroka ati ninge tunyitanire na mundu nigetha ki no rihia riri nginya effect riacio riario rikoragwo thiini wa mwiri riu rikiritwa ni tiete ni rihia gukira mehia maria mangi no njire ni rimwe ria maria twiragwo ati riu ni ihinda ria kuhera andu anga ithie iruini muhere riu ri ningienda kuga kuhera gutiri kwahonokia mundu na gwatuma Ngai akuhere kuhera ni kumbura tiguo kuhera ni kumbura na gutiri gwatuma korwo kuhera kwanatuma Ngai ohanire Jesu ndangiakuire David ari umwe mwega muno wa kuhera ari muheri mwega muno eka mahiti kuhera ni kuri kumenyera Ngai kuhera ni tokombo ni ona diheraga ona ndahera kuga ate kumbura that is confession the repentance ni unduge tondu repentance ni gucenjia meciria ukagaruruka ukajia kuona Ngai na muonere ungi kana ukona kindu kingi na muonere ungi koguo tuturaga tu repentagi o information yigira ukarepent ugacenjia uria wonaga mundu no tore ungirwo lizi ni muru to interact nawe ri ukona ona ti muru that is so ndirabatara kuhera kana ku repent repentance ni aho ni ndirakwira atiri repentance ehucicaga meciria repentance etagwo metanoia na Kigiriki ehucicaga meciria hindi ria warora undu na njira ngiri ukagarura uria uronaga koguo ndakwira horo wa Ngai ri ukagarura uria uronaga Ngai ringi ureritwo Ngai ni muraga ni ngokaga kwira ihi Ngai ni muheani muoyo ukagarura meciria ukajia kuona Ngai na njira ngi iyo ni wetagwo repentance na to repentagi o muthenya kurigana na information ire raingira na to repentance o Ngai ni ona riria urona maundu mangi kana biashara ureragwo ni njuru ringi uroka urajia kuingira biashara ini uramenya maundu maingi uracenjia meciria that is repentance you repented kuma meciria ini maku ma mbere neyo ihanikaga o hindi no riu confession ri niyo tuka kuga gutinda tukihera mehia ni mehia mari kungihera maigane gukuhera mehia kana maigane gukumathira uthigo so what should you do kana ungikora in such a case ni wikite ni wikite mehia macio yes
na of course nĩ ti wega maguo no gate hindi ĩrĩa wakora nĩ wagwa tondũ nĩ tũgwa maingĩ na tũhũthĩre kiugo kũgwa magerio-inĩ ndũngĩtwarĩrĩra fine ndikwenda ku define mũno tondũ kwĩ mũndũ kuga bodi ndetwarire ti kũgwa ndahe na machungu ona tũtiĩkaga tondũ twĩna guoko mũici ndaiyaga tondũ wĩna guoko nĩ ũndũ wambagia na thĩinĩ ũgatũma guoko kũgũtambũrũke harĩ kĩndũ gĩkũndrive yes rĩu kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩũkaga gĩka overcome mũndũ agekora kana agakora nĩ ekire ũndũ no rĩu ũngĩkora nĩ wĩkire ũndũ rĩ kiugo kiugĩte atĩrĩ na nĩho andũ aingĩ mahĩtagia kana mathomaga ũrĩa gũtarĩ thĩinĩ wa 1 John 1 mũhari wa 9 yugĩte Ngai nĩ mwĩhokeku wahera mehia maku rĩ nĩ egũkuohera koguo kanitha woyaga hau ũgatua atĩ kiugo kĩrauga tũherage koguo mĩkoraga makĩhera o kaingĩ no rĩu rĩ korwo John ũyũ yathomwo wega 1 John chapter 1 addressite andũ maita matatũ verse 1 nginya verse 3 addressite andũ matarĩ ahonoku kuma verse 4 nginya verse 7 ni hau addressite arĩa ahonoku arĩa yugĩte atĩ rĩu nĩ ithuĩ nĩ tũturanĩirwo nake na ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte ũtheri o ta ũrĩa arĩ ũtheri tondũ thĩinĩ wa Ngai gũtirĩ nduma gũkoragwo ũtheri koguo ithuĩ tũtuĩkĩte ũtheri o ta ũrĩa arĩ tũgatukanĩrwo kuma mũhari wa 8 na 10 ĩrarĩrĩria angĩ maikaraga kĩrĩndĩ-inĩ arĩa maikaraga kanitha-inĩ ti ahonoku marĩ o kũu ũguo mekaga ũrĩa gũthiĩ mathiaga kanitha nĩ magucikaga mĩcango-inĩ marutaga taithi nĩ mekĩraga wega no ti ahonoku acio nĩo meragwo atĩrĩrĩ korwo wahera mehia maku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ egũkuohera rĩu rĩrĩa gwakinya kũrĩ arĩa ahonoku rĩ to nĩ twĩhagia rĩ kiugo kiugĩte atĩ ndamwandĩkĩra marũa maya ciana ciakwa niguo mutikehie no mũngĩkora nĩ mwehia rĩ Jesu witũ niwe roya witũ niwe advocate atĩ nĩ atũiguithanĩtie na ithe witũ koguo hĩndĩ ĩrĩa wekora nĩ weka kĩũndũ kĩu mũndũ nĩ kũrũgama arũgamaga ugacoka to ndakwĩra atĩrĩrĩ nature yakĩo nĩ tarĩrĩ nature yaku ĩrĩa ũhetwo nĩ ũthingu wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa weka rĩ ũkoragwo ũgĩka contrary to the nature of God ukorwo ũgĩka mũgarũ na nature ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku nĩ ta kwanjia gũthiĩ na mĩthiĩre ya ng'ombe na ndũrĩ ng'ombe wĩ mũndũ koguo obviously mũndũ wĩna nature ya Ngai no arĩigua hau nĩ ndehia koguo nĩ gũcokaga na ihenya nature-inĩ yake na aroraga Kristo kiugo handũ ha kũhera mehia rĩ kiugo kĩrauga atĩrĩ thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ wa Korintho wa kerĩ 5 mũhari wa 21 that he was made sin nĩ atuĩkire mehia kana nĩ atuirwo mehia ũrĩa ũtarĩ mehia nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke ũthingu wa Ngai koguo rĩ harĩa hena mehia rĩ twĩkĩraga Jesu ithuĩ tũrĩ ahonoku ũcio watuĩkire mehia rĩ nĩ Kristo he was made sin who knew no sin koguo nĩ ũkĩnjĩra confess mehia rĩ confess agi ũrĩa wambĩire mehia makwa him that bore my sins tondũ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ behold nĩ Johana 1:29 atĩ behold the lamb of righteousness who takes away the sins of the world atĩ rora gatũrũme ka ũthingu karĩa gokĩte kuoya mehia mathĩ na rĩu ndĩtĩkia Kristo rĩ mehia makwa nĩ moe mehia makwa nĩ meherie koguo wanjĩra confess mehia rĩ no confess rio cio ũtuĩkĩte mehia ithenya rĩakwa no ndorire Kristo na kũrora Kristo nĩ kuga njĩkĩre kiugo kĩa Ngai mũno o ũrĩa ndĩragĩkĩrĩra ũingĩri wa kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩa ũrehaga ũtheri koguo warehe wanjagia kũnyandandũra kĩrĩa gĩtũmaga njĩke mehia ũndũ ũcio ũgathiĩ ũgĩthengagio nĩ kiugo kĩa Ngai niĩ ndingĩhota gwĩcenjia haya wewe mũtungatĩri mũndũ nĩ yoka nĩ akwĩra rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩkorete mũtungatĩri ngwĩka atĩa ekĩte kĩũndũ kana hena ihu ona ti ũmwe manoka ndeithia mũtungatĩri manoka ingĩ mũno wa mbere nyambaga kwĩra mũndũ ndũkanehure tondũ rĩu rĩ ndũrĩ na ũhoti wa kwĩruta hau na nĩkĩo Jesu okire tondũ korwo twarĩ na ũhoti Jesu ndangĩokire no okire tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna remedy ya mehia na gũtirĩ mũndũ ngwĩre mehia nĩkĩ wa mbere nyambe gũdifainire mehia marĩa matũmire Jesu oke ti matwĩkaga ti kũnyua njohi ti gũkomania ti gwĩka atĩa ti gũcukana ti macio marĩa matũmire Jesu oke nĩ mehia marĩa matonyirio nĩ Adamu harĩa Genesis 3 rĩ hĩndĩ ĩrĩa Adamu areganire na uge wa Ngai agĩathĩkĩra Shaitani disobedience ĩyo nĩyo yahingũrire njĩra mehia magĩtonya thĩ Aroma 5 mũhari wa 12 yugĩte kũgerera mũndũ ũmwe mehia magĩtonya thĩ
ndiombirwo na mehia na Ngai ndarĩ mehia na ndombire thĩ ĩna mehia na ndombire gĩkuũ nĩ Adamu wokire mũndũ nĩwe warehire nĩ mũndũ watuire agĩtua njĩra mehia magĩtonya thĩ matonya thĩ mehia macio matonyire rĩ metagwo unbelief nĩ kwaga gwĩtĩkia tondũ korwo nĩ etĩkĩtie Ngai ndangĩetĩkĩrie Shaitani korwo nĩ etĩkĩtie Ngai ndangĩathĩkĩire Shaitani ũguo Adamu no ahingũrire mũrango wa mbere yes na andũ othe kiugo wa Romans 5:12 andũ othe magĩtuo ehia nĩ ũndũ wa watho tondũ watho wokarĩ nĩ watuire andũ othe ehia gũtirĩ mũndũ mũthingu na koguo rĩ mũndũ wothe agĩtuo thĩ wa watho wa mutha gũtirĩ mũndũ mũthingu everybody is a sinner na sini ĩno rĩ nĩkĩ nĩ kwaga gwĩtĩkia nikio Jesu aroka thĩinĩ wa John 3:16 for God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believeth koguo solution ya kwaga gwĩtĩkia no tũheirwo Jesu tũmwĩtĩkie korwo solution yarĩ korwo thĩna warĩ kĩndũ kĩngĩ rĩ tũtingĩaheirwo Jesu tũmwĩtĩkie no tondũ thĩna warĩ unbelief tũkĩheo Jesu we believe in him nĩguo tũcotautire ihia rĩrĩkũ rĩrĩa tũkĩheo solution ya mũrũ wa Ngai tũmwĩtĩkie nĩgetha asort ihia rĩrĩa rĩarehirwo nĩ Adamu na nĩkĩo kwĩrĩtwo wamwe ũrĩa wothe ũkũmwĩtĩkia ndakanora nĩakegwatĩra muoyo wa tene na tene gwĩgatĩra muoyo wa tene na tene nĩ kuga nĩ wagĩa na Ngai nĩ wagĩa na nature ya Ngai ũguo ti kuga atĩrĩrĩ atĩ tũmehia tũtũ atĩ tondũ nĩ wagĩa na Ngai rĩ nature ya Ngai tondũ nĩ kamũndũ karĩa kana thĩinĩ gaciaragwo ti kuga atĩ ndũrĩ kamahĩtia ti kuga atĩ ndũrĩ mũtirĩkaranagia tondũ ona ngarari nĩ mehia nĩ ũndũ ũmwe nĩ kĩrathi kĩmwe kwanja na gayism nĩ kĩrathi kĩmwe na lesbianism ngarari nĩ kĩrathi kĩmwe na gũkomania arĩa na ũmaraya ũrĩa ũhũragwo cikĩrĩtwo kĩrathi kĩmwe koguo tũmehia tũtũ nĩ twĩkĩkaga na no kararanie nginya na mũtumia waku no rĩu we tondũ we ndrona tarĩ mehia nĩ arĩa marekana kũu nja manene rĩ we ũkeruta kĩrathi-inĩ kĩu koguo kĩrĩa gĩtũmaga andũ mone tarĩ ega gũkĩra arĩa angĩ kana no mahere gaka na hau ha mehia matungu nĩho maugaga marĩa tũtoĩ na marĩa tũĩ koguo marĩa matarenda kuga mbere ya andũ nĩho heragwo mwathani marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ atĩ nĩ mo twahera no manete nĩ mamoĩ nĩ moĩ marĩa maheraga no rĩu korwo mũndũ nĩ arĩ remende ya mehia ma Jesu ndangĩakuire tondũ ũngĩona mũndũ gwĩtwo Daudi arĩ mũragani na arĩ adotara mũtharia agĩtharia kĩũru mũno na arĩ mũragani na nĩ aheraga mũno no Jesu ndagire gũka na no anyotagĩra Ngai nĩ anyotagĩra Jesu au ota ũrĩa thwarige rĩ werũ-inĩ ĩgĩnyotera maĩ ũguo nĩguo ngoro yakwa ĩkũnyoteire anyotagĩra Jesu oke amũnyotore ũhoro ũcio amũtue tu mũthingu hatarĩ na ciĩko amũtue tu mũthingu no ũguo nĩguo tũtuĩtwo nĩ grace no rĩu andũ makariganĩrwo atĩrĩrĩ tũtiĩtĩtwo twĩke nĩgetha tũtuĩke tũtiĩtĩtwo twĩke nĩgetha tũtuĩke tũtuagwo tũgeka gwĩka gũkaga thutha gũkarĩ gũtuĩkarĩ gũkaga thutha I mean sorry gwĩka ndauga atĩrĩrĩ tũtiĩtĩtwo twĩke nĩgetha tũtuĩke tũtuagwo tũkanjia gwĩka koguo gũtuĩka kwanja twambagia gũtuĩka o ta ũrĩa Ngai atariĩ tũgatuĩka the righteousness of God arafu o ũrĩa tũrabundithio nĩ ahunjia rĩ kana ũrĩa tũrenji expose kũrĩ kiugo kĩa Ngai tũgoka tũgĩcenjagia tũkagarũrũka kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũgarũraga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩgarũra kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩkoragwo na hinya wa kũgarũra mũndũ so o ũrĩa tũrĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkarutwo rĩ kiugo kĩu nĩkĩo gĩũkaga gĩkaruta wĩra thĩinĩ witũ koguo mũndũ angĩũka kũrĩ niĩ atĩ nĩndĩrekire nyambaga kũmwĩra don't condemn yourself wĩ mũhonoku ndũkenji condemn na ndũkaigue ũru tondũ ndũrĩ na ũhoti na korwo warĩ na ũhoti ona Jesu ndangĩakũhonokirie na gũtirĩ mũndũ ũtagũaga so what you do o ũguo ũhana rora mũtharaba-inĩ werora no ũkũgwa na no ũkwĩmena tũtiĩrora no warora Kristo you fix your eyes onto Jesus ũrĩa woire mehia maku na we kũ fix your eyes onto Jesus nĩ kuga ũrarora kiugo kĩa Ngai na ũrĩa ũrakĩrora gĩũkagĩkũgarũraga wekĩra maitho maku harĩ kiugo kĩa Ngai he hinya ũkũgarũrũka na hinya ũcio ũkorwo thĩinĩ waku the Bible says I think is 2 Corinthians 3 harĩa mũhari wa 18 atĩ as you continue progressively looking unto his glory thĩinĩ wa kiugo gĩake
ukwenderea gucenjio from one glory to another. No riu tondu tutiwe from one glory to another twiciragia ni gutwarithia kadundu ugatwarwo prado-ini ri nikio twagaga kunyita maandiko. No kiugo kirauga ni gucenjio tucenjagio o uria turarora kiugo kia Ngai. Wira waku ni kurora, wira waku ni guthoma kiugo kia Ngai, wira waku ni kuona Jesu. Wa murora kiugo kiu giatonya, roho wa Ngai athiaga kwandanduraga na gukwandandura ni kuga aranina appetite ciothe cia uru thiini waku, ukanjia kuona kiria uranyu, kiria urendaga ka kunyuaga muno ni uregwa undu ucio no anjia guthira. Haya, hindi iria ndahonoka kana ndaubara Kristo na ndetekia the finished work of the cross. Yes. Ni kuri andu ingi maragia uhoro wa kugwa, kuri andu mauga maragia ni aranyua njohi na ni muhonoku. Ngoria atiriri, mweberi no ciara ikorobia Asa. koguo uyu ni uhasa tuge akwa ciara ikorobia uyu ni mukorobia Asa, reke gware thero ya guthiaga tiga weta mwembe ikorobia mwembe no mwembe niguo kiugo kirauga ati nitukamamenya na matunda mao ngia ngwira haria matunda tutekemenya ni mukorobia tiga gukongoroka eke ngwira na ndakene muota Daudi ri in fact gutiri mundu ungecitie ati lineage ya Kristo ikoima, I mean Kristo ikoima lineage ni ya muota Daudi na Ibrahim, you know the things that na hete kwa andu makigweta ati ona Daudi na Sulaimani mari okuo ri ona ithu tuli okuo ri kuyumiria kumweti kwega ni kamo I know igira maandiko-ini uthie kahora namo nigetha weherere Daudi uria wa tene. Yes. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor, magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno, matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na yakule dockside na makiona ta ya thakara, no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria, no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira, na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terazo floor-ini ya nyumba iyo uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terazo na ubaciriri munene, magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terazo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital, kana tuhurire thimu 0798 333 000. Riu ri egegwiri uri honokio koragwo hana na andu matimenyaga na nikio matamenyaga haria mundu agwagira kana meciragia uhonokio ni uraga kana uga mundu ni backslidagia. Uhonokio ukaga na maitatu uria mundu ahana, tondu we wi spirit na we na soul na we na body. Hindi iria wetikia Kristo ri mundu ahonokaga in the spirit no ukagurwo ri wothe nginya mwiri-ini wa Ngai. Riu ri uhonokio uria wikikaga intact hau no gekika permanently uria utakagwa na ndukarutwo na ndukariverswo ni in the spirit. Yes. Thiini wa roho hau niho tugaga to defineaga we wiu. I'm born again, I'm a son of God, I am blessed, I'm rich in God, onoko mihuko ndire kindu ndigitonga. Tondu hau niho ndamukira the identity ya Ngai niho eri ndamukira uria Ngai atari thiini wa spirit. Sure. Uhonokio na hau ri ngwire itana thoga ri niho kuona kiugo gikiuga atiriri I am saved, I am delivered. Yani it's past tense. Ikoro past tense thiini wa spirit. I'm saved, delivered, justified
they muhonokie yani the past ni undu wikikite thini wa spirit woka kuri soul ri it's an ongoing salvation ongoing work hewi rovia na mbere na haha ni otwiragwo atiriri do not conform to the patterns of this world to niwiro athie na mbere ni gukurora kura undu-ini yes soul ni gukura koragwo igikura na nikionaga andu amwe makagwa magokira makenderea tondu ni uhoro wa ngucio ni urehe kiugo kia Ngai ukura na uhoro uri urehe kiugo kia Ngai ri niguo urakura no ririkana haria kamundu gathini ni kahonokie piu na gutiri kindu gigacenjia hau na kau niko kaditamaina ka we in hell ka we in heaven kare gathini no guku soul-ini ri tukuraga kuringana uria turenji expose gwe kiugo kia Ngai no uria tura rigi no tuthi tuhoteke ugokira ukanje ki na hau ni ukuona verses cia kuga atiriri we are being saved we are being new ongoing work na niho harauga atiriri thini wa Filipi 2 akau kafasi tuhuragwo nako muno anga ni 13 na 14 ndikana 12 na 13 hau uguo hau atiriri work out your salvation in fear and trembling makariganirwo gafasi ga kangi a 14 for it is God who is at work within you to will ni Ngai uraruta wira thini waku ni undu urathie na mbere uhonoki uri uthia na mbere na hau niho andu ingi magwagira riu ni ukuna mundu athie uguo ukona neia athie uguo ukona ni amumunyo athie uguo ukona ni kate riu tundu tatu tuko twikite athi no riu ri ni mundu urageria gwika athi ni mundu urageria ukura na gutiri mundu tari level yo na hau niho tutiganagira we ugakorwo ugiethi no haria thini ithuothe twikua twamukirite undu mwe ikua tuko honokio-ini wa tuko honoki na verse cia hau ikorwo ci tofauti na iria ciana thiini irauga delivered justified I am saved by grace past tense ici cia soul ni ongoing salvation I'm being saved I'm being na nicio irakwira you work out your salvation do not conform to the patterns ni undu urathie na mbere uraheo instructions what you should do no wikagio now mwiri niguo kahonokio ucio niguo ugaga kiugo warora wega cirauga in the future kirahuthira future tense ni tukahonokio mwiri witu hindio kagarurwo wihumbe mwiri uria utabuthaga mwiri niguo gatuika wa mwisho kuhonokio koguo nduri muhonoku piyo nginya mwiri niguo gatuika wa mwisho ririo kahumbo mwiri uria utabuthaga uyu naguo merio no soul it's ongoing na hau niho andu magwagira no thini wa spirit gutiri kugwa is sealed totally sealed na gutiri mundu ingira ku ona ungikamehia matiturikanagia thini wa spirit ona ungikondo nduthia gutharurania kire thini wa spirit to kiu ni kia Ngai ni Ngai wikite no soul-ini niwe wikaga in cooperation with God mwiri ni Ngai ukaugarura koguo soul-ini ongoing salvation niwe in cooperation with God and ikiora heo instruction do this work out your salvation for it is God na hindi gugutwika ati ni uramenyera Ngai ri urathi ukehia ogokoiga ni wira de muhonoku na ni kuri no wira waruterwo yes de wira wa Ngai urathi na mbere eke ngwire ananaga ni gucokeria kiugo kiu gugite atiriri ukona mundu urehia na kamenyera aratinda akigwa agatinda ni anywa mundu tura ahonokaga nginya ndu umenya exactly ahonokete ni tondu muna kumzendi cio yake ne sawa na no arahujia na maundu make atua gutiri undu mundu cio ndeyui mundu cio ni identity ndari aremenya that is the point na ni hota ugatiriri korwo wamenya nature yaku ni mundu ndugikata ngui ndugikata ngombe na igwe comfortable agikorwo wi comfortable gwikata uri uramenya wi mundu so that is the nature if you continue doing maundu maria matari ma Ngai no we ureni na we mwenyewe we nduri wemenya ona nduri uramenya wi muhonoku nduri uramenya nature yaku tondu nature ya Ngai ni itaga mundu ni toria mundu thaicio ngianjia kwani atagacao utinde guku ugikuruma na hena nature ya thiini irakwira nduri gacao wi mundu iragwita no angikorwo urabatara third party akwire we ni urehia we nduri wemenya we mundu urite pio ona koni urahujia nduri uremenya identity yaku ina thina na niyo twitaga identity crisis tondu korwo we menya wiyo undu ucio no uri gwitaga na undu ucio niguo twiraga we au ni wehia no kaigwa pio ni wehia koguo gacokanga into back to your nature back to nature yo ciarito nayo no ungiendelea ati no kunyua no wika ati we wina kasoro hena information yutari nayo iguru ria wewe ti ati ni kumenyera andu aya ni kwirigwo makomerie matiwe no ona matigia basenda Ngai uria kwagirire to why because you cannot abasenda God uria toima
urio toy fiu na kumenya Ngai niguo gutumaga wimenye ndungimenya mukumbi ndungimenya we kiumbe utamenyete mukumbi koguo andu amatiko memenyete they have not been exposed no igwa muhunjia kihunjia no ndari aremenya we ndemenyete nikio rona kio angano cia andu bible-ini aga uslap na cio geciria ni ahunjia uti kuhunjia oya ngano cia andu akwira uria kuri uria mathire na iyo okay no uyu ngimwira ta njira horo waku we wiyo aje kwira ni ndi kiumbe kieru mundu ucio ni kwanje with yani aje identify na Ngai na Kristo umurio aje identify niki ndangikwira no ni ukwira horo wa Hana na Penina ni ukwira horo wa Nikodema ni ukwira horo wa andu aria me bible-ini but when it comes to himself umurie utwikite muthingu na njira iriku ndari ona hatiri handu amenya Kristo ndari handu angikwirira koguo kuthomerwo bible na kwiragwo bible na kuhunjia bible na kwiragwo stories ya andu bible it's not preaching tiko hujia utangikinya he Kristo na tuonanie utwikite ki kugerera he Kristo ti utwikite ki kugerera rugano rwa Hana ti utwikite ki kugerera wa Joseph atwenwe Joseph wo muthi Daniel wo muthi gutiri handu Joseph wa hindio na we mungionana ona gutiri hindi Hana agikorwo na DNA iria winayo to matia ciarirwo rio ciarito matire na DNA iria ratherera thiini waku wewe muciare ringi thiini wa Kristo koguo andu acio mekuraihu muno tutiagirwo ni kuringithania nao mekuraihu muno ndukanahani no gwitwo uguo ni kurumo warumo wetwo kindu githe fiu ma kujia ti kujia ni Kristo kujia ni kurwa Kristo haya ndi kwaria nani ni cio gutitigira hau na muri tukugia na round table ya gucokia ciuria iria ciko inditumo tuona hau no ndatigwo na kiuria ndigukiuria gutukanirwo piu no urie wega ni umenye Old Testament na New Testament no umenye mundu uyu rugamite kirikaniro kikuru ti muciare ringi na ri na mehia na ni mundu muguu Jesu no tuhete ni ndina icio no uyu riri uyu uburie Kristo na etikania nake itondu ni gutwa itu agituire acoka mehia ndarona thari undu munene ndarametigira muno aratenderukirwo mehia-ini ndina issue na spirit ino na soul how we spirit iratwika affected thina wi soul ni tondu ho arakurira soul no affected ngarigwa tiriri mundu uyu ri marigiririo make magakorwo mariki angimenyera ati kuga soul no irakura akarieke tondu twaguo ni kuonania tugire atiriri muti no waguo ni kuonania uciaraga ki niguo na komo muti uyu raciara Kristo ri twaguo ni kuona Kristo muingi nigetha twirute na muti uyu gatwende twiriririe na twende guciara Kristo niguo riu nani ngorie ri muti wahandwo ri umeraga wiki kana itagiririo mai ukaheo ni itagiririo mai no itagiriria ithe ti murimiri aya pastor ni marutite wira wao of course yes ni mokire mageretie ndigukiuga ni yothe tondu mundu ari na agenda yake ya kwambia ministry yes but well let me tell you where the some of us ni tumagoithagia muno ona marutite wira truth be told aigi aitu ni tumenyaga ni tukanitio but we are still no thina niguo ndenda gukwira tondu kiria tuheagwo kanitha-ini tondu nie na ka background yakwa ni ngiui kuria tumite no ni ugutwika excommunicated nja wa kanitha tondu ni wekire ona no kiruta matunda mahano riu ri watinia hongeri no kawacenjia muti githiro ucio ndukaruta matunda ta macio ku excommunicate kana kuhura mundu kuingata ti solution yes ni guo mold ringi exactly na hau ni ndrenda guka ukuria atiriri muti wa handwo kiria gitumaga ukiorirwo kiurute matunda ni mbegu iyo karimirwo igekirirwo thumu na ikarurwo wega no kiria gukwira ri utanarikia point yaku ri challenge ire twina ni tutirahota kurera muti uyu wi munini ri turarerwo wega ningi mbegu niriku tondu mbegu ningi ni ramata na kiria turarimirwo na kiori ni kioki na hau niho turaga morutani akorwo ti bebe ndikuruta bebe akorwo mbegu ndiari ya bebe ndigiruta bebe akorwo mbegu ti Kristo na ti Kristo urarimira mundu uyu ndagiruta o Kristo ndagiruta matunda mare tondu kanithari nyingi na haria tuhuragirwo ni ate kanitha turutanaga morals ndukaneke gukanania
usifanye hivi, usifanye hivi, na kwa utipo kurutana. So kwa kumonia consequences. Ona tiko consequences maruta Kristo. Kwa Kristo igehari. Yes, gutiri undu Nimekoma na uri ungi. Matunda nimekuma. Au twake ujirio goma muno ukira Kristo. Riu thina thiocio kire kirahunjio nikio kiratuma turute matunda mahana. Ujirie goma thini wakwa. Rona buku nguga, no buku. Mutia kawaida no. Iria weite kariko necindwe kahura thimu. So ona mabudithio ri mena effect pego iri handetwo ina effect tondu ngikora mubebe uraruta ndutu ndutinagia ndutu ni gucenjio cenjagia mbegu. So agikoro mbegu ti fiuri na mbegu ni kiugo kia Ngai, agikoro ti kiugo kia Ngai ariwe Kristo tiguka kugo hanane we niwe na Joseph tondu Joseph ari na mahitia make na ari na wathe wake we nduri Daniel wa ihinda riri ona Daniel ari na mawathe make mundu tuonaga Bible-ini tungiturora twina mawathe gutukira twina mawathe moru biu koguo ndingigwita Joseph ndige Rahabu othe makiri Bible-ini koguo ndigikurora tondu ciiko ingi turoraga mundu ta Joseph tukamwenda tukera mwana witu we niwe Joseph wa family no we niwe Daniel wa generation ino we ki but tukariganirwo ni Kristo iyo ti mbegu iria ngituma makwa no korotwo marehe thiini wa mbegu Kristo tumahege Kristo megukura na o Kristo ucio no kuruta matunda mahana o Kristo koguo matunda madifainagwo ni kiria kirario. Okay, good. Haya, tole ndira cire nyingi muno anje tutirekio muthe turera mathaa makwa ngona mathiete muno no riu bi all said and done maundu na maingi muno marahunjio makanitha-ini na witikanie na nie twi matuko maritu muno. Yes. Tondu morutani maria maiyuire kanitha-ini ti morutani makuonia andu Kristo na kuruta andu Kristo ide ne morutani makuonia andu ungiatakwo ni ngoma. Koguo mundu aratakwo ni ngoma ri ndoi Kristo koguo ariuragira ngoma ni ego focus na ngoma muno ariganirwo ni Kristo twere hau nwitikitie magongona ni moimaga mundu thutha mundu muhonoku magongona ni nage kehuthire kiugo kehutha huthu kwi maundu makwanyu mangikuma thutha we muhonoku mekirwo. Okay, ni kuraringana na mentality yako. No nie ndeta muhunjia ngikuonia wiyo na kirio twikite ni gutwika utwikite iciara ringi kiugo kiugite tuciaritwo na mbegu itari ya gubutha tuciaritwo na imperishable seed or incorruptible seed. Koguo gutiri kindu kingi corrupt mbegu ino iciaritwo ni Ngai tondu uciaritwo na ungai wothe. Koguo ri agikorwo Ngai no arumwo ni coguo na arumike ri agikorwo ucio ti Ngai. Agikorwo maria mariaga family yanyu ni megukuria na wi kiumbe kieru thiini wa Ngai wina ungai ri then Ngai waku ti wa biu. But if you're born of God, gutire kindu giukagikanura Ngai na nikio tuhonokaga tukanjia riu kuheo kiugo tukarenew meciria maitu kumarenew ni kumaruta kuma unduire-ini uria wa tene tukanjia ku update system iria turi thiini wayo na tukanjia kuonio uciaritwo na mbegu itamumuthukaga mbegu itangirumika thiini waku ni irathimo and there is no otherwise. Thiini waku ni Ngai na ni urutite igongona riria ikwaragiriria koguo utiri magongona mangi mena hinya gukira Ngai. Koguo ungikona ati mundu ni aranjia kwatako ni maundu makwao hakiri-ini niho akorwo thina no riu ri kuringana na uria tuhunjagirio ri gukuonania ati ni spirit no muhako thie deliverance urutwo ngaki. Okay, mandiko ni maradio horo wigie kurenga rurira na ndaigwa we gutigithukanio guseparatwo na maundu macio. Yes, ni mariko macio ra separatwo namo but separation ni mandiko mariko macio Old Testament but oni separation ni iria winayo thiini wa Efeso 1:4 yugite ati twathurirwo ni Ngai kana twaseparatirwo ni Ngai oro tene thitanuko. Koguo thiini wa Kristo ikauga atiri niho atuthurite. Ngai ndangiguthura na gutue murathimwo acoke ahotwo ni ndira cia kwanyu. Ndangiguthura thiini wake
wake wothe acoke ati auge ati ni ningi ni uka separate kundu kungi. The separation that we have and the consecration that we have ni mwe tu thini wa Kristo. When you are in Christ uciaritwo na breed jeru na ndihotekaga riu kiria twikaga, we bring that consciousness alive in you warikia kuhonoka kai ithu tutiri irumi handu. Haya, thank you. Ndikoto igira ni kwa kwemenya utiri irumi. I mean irumi ciekuo no consciousness ya mundu niwe tumaga. Haya, no irumi ciekuo murumo niwe utumaga arume. No irumi ciekuo no consciousness ya murumo it matters. Ona no turogwo murogani ndana next witikitie no urogwo we murogani ni kuroganagwo reke njuge uguo ni witikitie no urogwo ni nditikitie ni ndikehutio. I'm incorruptible. I'm way above the goromuno ndikehutika. Haya, na kirekio actually ndeke burudani kidogo ni witikitie ndungirogwo niguo. Yes. Haya, no ni kuri urogi yongehingura murango no hingure murango na meciria maku no rogeke. That is where I wanted to tell you. No turogwo turieri we uroge murogi ni umwe na tohirwo ki urogi kimwe urogeke ndiye njage no ne hingure murango mundu hingura murango atia wajia gwiciria alongside kana wajia kurehe meciria meingiragia guoya niguo hingura murango undu ucio kanjia ku activate na nigo oruta wira ucio we wahingura meciria maku ni meciria murango korwo meciria ni guti handu hangi ungi update no renew meciria maku na system yaku ya gwiciria umihinge uge I am born of God. I mean correct mandonge hutio ni urogi ndi hakwe kurakara rakara no go niguo kuri kiria gituma mundu arogeke ni murogwo ti murogani urogi wikuo no we no tumago hingure murango kuja utiri arogi no arogi mekuo ungetekia meko. Let me tell you kiria kingituma ati ona niyo ona gwakwa kana ona andu aitu kiria kingituma ati mwana wakwa na kwina kindu hihi kiriaga ciana citu na kaki kana gukorwo kwina tata ndatwirwo nake ciana ciake ciathia igikuaga riu ngerwo ati ciana ciakwa nacio iguthie kuaga ro uguo niki kingituma ciana icio itigaku mindset ungi block uhoro ucio na wanjie kuoya identity uri nayo thini wa Kristo no hote kurigiriria maundu maya. Well ni njuri topic itangirika niri mionere mingi na nikio giatuma nguri icio ndi matikariwe giatuma nguri icio ni njuri ni mamwe ma maundu maria waragia na nikio giatuma njuri nigetha ndende gu create debate tondu andu no gufatara ri debate cingihe so we now start understanding kane morogi no konyite kane kuri urogi kuri meteketie ginya gutiri urogi kuri meteketie ni kuri generational curses kuri meteketie gutiri kuri meteketie maundu macio no makuma thutha until you separated namo kuri mundu witeketie matingi munyita tondu we uri metanetio nake ni mwana na gukira maundu macio so ina ni jo no hori exactly if you give in as a man thinketh so he is ngitera ndato ndikora to dona tunguria njigwe mucokeria waku nigetha ndumure debate na muno makiria egie topic icio. I know today as we said last time no rowigie taithi na maundu macio mangi na ukijuria kiuria niki andu mafocusaga na taithi muno gukira maundu maria mangi na maruta matiario macio why taithi riu na to nijio riri yaku ndikwenda muno tuigire ha no riu ri tereke toke muno ha kaundu ndikitie kuona na ni gakoretwo gakindakaria muno ukaigua andu makio Ngai wa Alice Guchu no nguturira Ngai wa ng'ania aroma mwaki Ngai wa ng'ania ucio ruo na kabawe nie na niko nguthamira nikuturorete ni mkwiyungururia tondu arire Ngai ni umwe Ngai witu ni umwe na ndakagayanio na riu we muonere waku ati urona Ngai tondu ni undu ni wagurire Prado ri urona Ngai tondu ni urakire nyumba ri urona Ngai tondu kana we wandoro kona ndina ngari ukuga kai ni gwenda Ngai wali ucio mukoroko na ni kwaga nginya kumenya Ngai tondu Ngai ndamenyagirwo indo-ini akorwo menyagira Ngai indo-ini no ramwenda ni tondu wa indo ona nduri muhonoku we want God because of God twendaga Ngai ni tondu Ngai tutimwendaga ni tondu wa indo riu ri ungikona mundu ati ni agura ki ni akanyumba ni akate ati ni athi wezi waje kuga ni gwenda Ngai wang'ania gutire Ngai wa mundu Ngai ni umwe na njira imwe ya guthi kuri Ngai no muriu koguo akorwo ni gwenda Ngai waku
no ngorirwo ati you have come to Jesus na Jesu ni umwe na ithuothe turagaya na Ngai umwe akorwo ndi muhonoku the amount of God you have is the same amount of God I have Ngai uri withini waku ni gikiro kimwe nani tondu Ngai kiihuri kia Ngai ni muriu ndikuga ni aneneheire muno gutire Ngai munene muno ati ni nyonete Ngai no rauga ni wonete Ngai tondu ni uraumire murimo ni uragurire ngari ni uragurire nyumba ni nyonete Ngai indo icio igathira ciathira ni ukauga ni wonete Ngai Ngai agathie ko agathiranira na indo Ngai ndonagwo indo-ini Ngai ndonagwo thiini wa kiria tuthukumite na thithino yaku ndingi amount Ngai Ngai onagwo thiini wa muriu koguo we wina Ngai wina Jesu wina Ngai ndina Jesu ndina Ngai koguo turoraga how much can you be able to reveal of Christ ungihota atia ku reveal Ngai thiini wa Kristo hau niho ngukwira na rima ni we Ngai ungihota kunyonia Ngai thiini wa Kristo hatari makari na manyumba naki koguo kuga ati Ngai wangania ni mahitia muno na nginya andu acio matiui Ngai tondu Ngai ndamenyagirwo indo-ini na uria tuhana guku nja na uria ungicokaniriria ugeke no Ngai tukamumenya hindi iria ukanjia kumenya Ngai thiini wa Kristo no tukugerera indo-ini tegenya Ngai wakwa Ngai gutiri Ngai umwe na Jesu ni umwe na tunyitithanagio thiini wa witikio umwe koguo gutiri Ngai turoka kugayania ni tondu wa mbeca wage mbeca na wenda Ngai waku no akwirie Ngai ukakuheana indo Ngai ndo ukakuheana mbeca okire kuheana we mwene okay ndio na tuko worship atugeteri thutha uyu muno no makeria now focus ikaharterehera gwe Kristo igoka kwi pastor wakwa akahutia mutikahutia pastor wakwa pastor wakwa ni kaundu kanene muno na ni nie ndihithagirira njaragia maakio itendetwo na ugo ndwendetwo ai yani gioi giharaganitie piu nitakiithaga ni uria kuri ni nguga ndikuhwo njiru urarehire mundu utendetwo we ni ne joy ndiendetwo andu ingi in fact yana hujingi manyendete no ne joy niki tondu njeheragia mbica ya mundu ngekira Kristo ngeheria pastor ngakwira atiriri wena pastor waku mundu umwe na he is not special na Jesu witwo nake atakire special Jesu kiria gi thiini wake nikio ki thiini waku 1 John 4:17 kiria gi thiini wa Kristo nikio gi thiini waku so there is no speciality with Christ tondu mukite mukanyitanira gikiro-ini kimwe we ni mwana na ugatuika mwana ni twagayanire DNA ya Kristo na ithui ni undu umwe twiciana ithuothe Jesu ni ateire ona hari ha begotten son etagwo begotten son kuma Matthew ginya haria athire kuriukira hau no wetagwo the only begotten son ariuka taitwa yo akimite ikimerio ni gikuo agituika the first born na hau no wanjuragia first fruits agake Jesu agituika the first born from the dead na agituika iwe niwe wa mbere kuma gikuine na ithu tugituanirwo nake tauria atari tugituika ciana ya mwana yes tugituika ciana ithuothe koguo Jesu agitwo mwana ari twiteka ithuothe we are brothers with Christ koguo ri mutungatiri uyu uroka iguru wa Kristo ri niwe uyu uroka kugayania to twiritwo at no mediator no there is only one mediator between God and a man the man Jesus Christ gatagatĩ ga Ngai na mundu the man Jesus Christ koguo mutungatiri guka kweheria Jesu atuike niwe wi hau urikaga deliverance ni areka mahitia tondu tuwe wagirwo ni kuonwo nigetha andu mone Ngai mundu agikorwo ni agatongorio ni mutungatiri na age kuona Jesu ucio ni idol worshipper ni eheretie Jesu akaiga mutungatiri wake na riu ri haha tukaga kurehanira iguru ni undu wa riri kiria kiahunjio ri akorwo gitira promote Jesu ni nguthaga akurukira promote hapana leta hii Gerardo si ati Mungu anataka unapelekea mchungaji hakuna mahali agutire Ngai uroka kuiga GSU hau ati story iko mbere ya Ngai hakuna ni pasi anachukuanga kama si pastor anachukua kenye unatoanga mbeca icio ithia igakate igathondeka kanitha na koroti kuri hama bills ni wikorwo ni kanitha wina bills ukawiria andu ni kanitha wina bills reke itweke atia turihe akorwo ni urenda cia kurira ciana cukuru uga we horu mani jikia ikindo ngereha ciana ki cukuru ni of which it is not supposed to be mutungatiri agoro ni gukorwo agikiruta wira agicaria ki tondu gutire mutungatiri uikaraga hekaru-ini tita hindi yo ya tena maikara hekaru-ini makaria tithe
hindi yo mari ya taithi tondu mehia ni mamohete nio mathinjaga ni undu wa mehia Jesu nio kiria githinjwo agifuta wira atungatiri yothe aria maikara hekaru-ini koguo mutungatiri ura ikara hekaru-ini tha ici no akorirwo na wira wake no ti ati etagie ariage kurugama hau ati ni woraririria andu mbere ya Ngai gutire ria ririra riu ni urehagirwo ke mataga Adri wani urehagirwo ke matega matega ko ahuga kindu ria gona eke ngwire uria guthiaga na ni ngukwira ma na ngwire uria njikaga ona kanitha-ini na ti gwika niki ndutanaga Kristo no ndaruta tondu bills iria ndihaga ni by the end ngoro at least no muhaka ngoro na kaga na handu by the end of the month cia kanitha na ni mbeca icio ni ndie ndoera andu vasi haha ngamonia ati ni akodeme or give it will be given to you do this it will be done to you heana nigetha murathimo ndie ndaunje kiunjo ta kiu ndimahea Kristo na magia na revelation makona wega wa Ngai mundu akerekereria na nikio kuona bills imwe ni ikurihwo akerekereria kana karuta era ciugo iria cio gutiri kindu akoragwo niwe nikindirauga uguo tondu kuruta to muhaka korwo ri mbia tondu nona ahunjia twa focus na mbeca mundu ucio no arute 100 no ngoro yake ni aremetwo ni kuohera nyina ona rigi no rute 100 ndimuheage focus muno ehia ndingimwira akiriguo kuri hivyo ndio iko na nikiona kanitha-ini gutiri mundu wa mende dawa ya mende haria mbere uria wendagia dawa ya mende haria mbere not it's very rare kana ko igua aria meragia mari ndungimona haria mbere haria mbere ukuona imundu cieho no aria kumi aria bao acio nio maikagio na kuria kanitha ciena biu ha maikagio na kuria rumia kanitha ciena biu ne gukuri no nginya tungigakinya to nyumite kura ni ngumite kanitha-ini icio kioi tungigakinya hari ugakinya wone ati mundu wa bao na wakwendia kina ku ni okaha mbere na niwe chairman na kiuri urapaki ki brado gi VAT hau aikio na kuria niwe hasha na niwe urabanga iti ukamenya kanitha ni wakura ate cinu nugu kanitha uria wa mbere wakiambiriria yes reke gwira kanitha wa Acts of Apostles uria wekire wacemanirie makianjia kurianagira hamwe breaking of bread makianjia kuhoyaga na kiugo o mendere oguo makianjia kwendia migunda nyumba makarehe mbeca makagayana o yenyewe ti pastor warehagirwo ati uri oyagira pastor akaikia bengi no kugaira no gutire mundu wagaga gitonga kiarehaga muthini wako ina terere gitonga kina nyumba gikahe muthini gutire mundu wagite maundu macio ngembetie kumona ko agoti pastor maundu macio mekuo maundu macio ni barokire ayeta hingura maitho betige nigire ndauga atiri pastor ndakorwo haria na shirika guku thi akorwo mbiriria kanitha ekawa ngware na ndari na wira ungi kanitha uyu ati niguo watuma athie Karen ona asha na ari othe meku na ari mwathani twende Karen wote tondu wahunjia Ngai uriku haya ni uguo ndekirie hau ngima na uru by the way nguragie kani urehagirwo ni reke kwire kwanja oyo hunjagia Kristo makerekereria undu othe kani urehagirwo mere kanagiriria makarehe cia kanitha bills na nginya ngaheo cia muhuko wow na tigo na ndire ndetia na ndire ona ndio gikundi kiu nikiriko no ni andu aria hunjagiria agaikara 10 magaturanira shwa agaikara wega yes na ndire ndetia nikio njira atungatiria atiri ti nyiti kuhura ndirahura tithe na ndirahura kuheana kanitha-ini no mahunjia Ngai muno andu magena na revelation exactly ati mundu cio akiheana ti gwitietio ni uguurio no na haria tugati imitate Kristo gokuhunjiria Kristo o ta uria Kristo ari muheani ukoya character yo heani o ta uria Kristo ari forgiver ukoya character Kristo ni muiganu ndukahe andu threats exactly that is my point tukie mitugo ya Kristo exactly na all round ti akunengere 10 na no rarumana na kuria broti akunengere 10 na niwe uremetwo nginya ni kuohera soja wako riu ri hindi ngithire kongwe mitandao-ini ri Kau ni ke? Hari ke?
ngiona na no ajaria ici tondu ni ngurio mutuhurie mwacoka mutingiaria icio niki mumunyo niki maundu maingi we ndona ndangu atiriri kai focus eti utuika Kristo thutha wa ihinda ria mwaka mugima ria kuhuruka riu Hekalu Properties Limited ni tukumatheirio ringi turakuruguriria itura ria riri ritari na goro o guku Konza karibu thiini wa Zion City Konza no ndagika 45 kuma JKIA ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City British ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment igirira deposit ya shiringi 100 icio ingiurihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndukariganirwo thogora uyu ni inclusive of title deed gutire kwaiguikana thogora ungi toyu Konza uri ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City tuhurire thimu riu wigwatire gaburoti ka raithi Konza namba ni 0798 008 008 warie na Faruthi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO Zion City Konza itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited ukai tuigithie Konza tutonge hamwe riu ri nyua hereirwo mata makuru macio ri okay ona gukura ti uhoro no mari makuru to mari mata mamia tatu ina riu ri okay maanisha makuru ni undu wekekete tene okay tukigwisia tukihitania na mundu in fact ndiendaga kwaria muno tondu horo cio no okirio kineneha rugithi kwa DCI okay tondu no wa build up ukioneka ukihuthuria maundu maingi muno because na ndiendaga kwaria muno ona nindetitwo tukiria tu interview ni undu waguo kiona ndi kwaria tondu horo cio no wathire ona ni ndahurie tondu topic yetu ino haha ri mo Cristiano no wenda kumenya atiriri kai mundu anikuira na kangikora hau ni ri ndari relationship ine which is normal na ndeciragia hihi ni nginyite but unfortunately ona ndiathire muno that nona hindio tuoire clip iyo ri ona itwa kumenya nginya kuri yaumire okay ndiramenya tondu immediately when I left that was the last time I never engaged and I never dafutire na block tondu there are some things that no tire giona digihota ku advance gospel in such a relationship kogo gave futa everything na ke no horo cio githira after 3-4 years last year niguo akorirwo ni ndirikane ona ndiamenya ndina kindu ta kiu ona ni ndiari tete ndari nacio ndonire mitandao-ini teme ndirari kana ni thimu yakwa kana kehithaga riri Google Photos ndirari kana ona ndiramenya kuri yaumire no he kaundu gekikire ni ona uri ukihitania na mundu then utakumenya ndira kwaria utakumenya then you kaje kuheo to threat ukaje kuigwa he kindu kirareke na ni to don't care gozo no me I was very clean ni die ciragia no corona ya muteo only after a while daga go comply no renderitwo to ni dia I was not relating with anything giona kanya mukaiga ikio no riu ndari in a relationship I was in a relationship na ndagithiete ona ciana ciakwa riu ndeciragia bus ni twakinya tondu maundu itekagirira ati ona ingihika umuthi ati no mwaka njuke ndimuonie ndirahikire twikianga uhiki niki so hari o uria nie ngituite ati ona kuhika to mwaka mumenye niki igore giakwa riu ni ndari mutaratara-ini ucio and kiundu kiu gia matari ona nikiarehire acirika ingi muno by the way nginya discipleship njikaga kuria andu thomithitio no undu wa kiundu kiu koguo ndigukihono no ndi mundu na ndaiguire wega riu botika botuire
ndi mundu no ndaiguire wega ndigikiruga ndaiguite wega na no urakiona ni wega no ruki arehirwo kunina tondu korwo ni mundu wari biũ ri angiakirehire hindi yo miaka ĩna korwo ni mundu unyendagira wega angiakirehire no ararehe hindi ya ministry yambatirite tondu ni ndaria in fact niko cia ndacĩire ga clip ka mutungatĩri muna gacĩtwo ndacĩa harĩ makiona harĩa mekũngũthĩra nĩguo nyanjie kũrirate atĩ nĩ ahunjia marahũra kana kĩ koguo ngĩgũthwo nako rĩu rĩ karĩ kamentĩtwo kandehe thĩ kana kanjokie thĩ rĩu niĩ ngĩmenyete makĩria to rĩu rĩ mahĩtia nĩ mekĩkaga ũndũ nĩ wĩkĩkaga na ndũngĩcokerwo kwanja niĩ ndingĩcokera hĩndĩ ĩngĩ ũndũ ta ũcio no ndikũmerĩra ndigũcokera tondũ no ngũkĩhika no rĩu kĩrĩitaga ya single yes ndirĩ single ndĩ hakuhĩ kũhika ndĩ hakuhĩ kũhika yeti hani ndĩna thikũ cigana ũna igĩtiani ikio rĩu rĩ ti kũhikio no ndĩ hani hikio rĩu ndikũmerĩra matikanyona rĩngĩ tondũ no mekũnyona na mũthee na ndikũmerĩra gĩkĩro-inĩ gĩakwa niĩ no ndakwĩra atĩrĩrĩ o ũrĩa mũndũ athiaga akĩingĩragio nĩ kiugo kĩa Ngai kana akĩingĩragwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩguo maũndũ ma ũmwĩrĩ mathiaga namo ũkaheo ũhoti igũrũ rĩa ũmwĩrĩ makĩeheraga makĩimagwo hinya exactly rĩu rĩ apart from hihi wĩ kĩhiko-inĩ macio matikĩimagwo hinya no ririkane no ũingĩre na gũkobobane na gũtigwo na video ingĩ na cikarekererio rĩu nĩ ndathomire gũtirĩ kamera handũ gũtirĩ gathimũ handũ ko ngĩthoma thomete ndingĩenda ũhoro ũcio rĩngĩ ndingĩenda okay no nyingĩ na ningĩ no caitani tũngĩtinda ningĩ as much as we thĩinĩ wa ministry caitani no agatigĩrĩra nĩ gwacario exhibit ti ũguo nĩ kĩrĩa kĩangenagia matũraga mahũraga makauga ndĩ lesbian atĩ tondũ ndĩ single rĩu ona kaumĩra rĩ ndambia kuga wazi rĩu rĩ tondũ ũhoro ũcio wa kuga ndĩ for so many years matũre mahũraga rĩ at least nĩ wokire wĩkĩrwo mũkonde kumbe rĩkĩ ndĩtagi no kĩrĩti so okay ndirakiuga andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrekereria but that was in fact it was a very low moment for me koguo ndakoretwo ndacogothetwo mĩaka ĩrĩ nĩ mũndũ gĩkinya handũ ngĩona I'm very down I don't want to na ndirenda kwĩnji expose gwĩkĩrĩndĩ kũrĩ andũ arĩa ndongoragia so ngĩanjia ku engage rĩngĩ so I found myself due to emotional build up ngĩkora ndaingĩra na ngĩciria hihi we can make something out of it so little ngĩkiaga gũthiĩ toni na ndĩ tough niĩ ndũngĩngiria ũhoro wa ministry akorwo nĩ wahikia ũmenye ministry no mũhaka nyende hikia ministry wacoka hikia Liz yes ndũngĩũka ũnjĩre nyambe ndige kũpostagi maũndũ gũkwanaga na kĩ ngando so that is what happened and I got myself into that but I don't encourage no ngĩgekora ndũkanagũithio tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndahũrirwo na ngĩrwo ngaheane marũa ma apologize kuria ngahunjia kĩama kĩa hunjia association yanga angĩ makiuga ndikahunjia Kenya nĩ monire kamweke ga kũngũtha rĩu tondũ nĩ ũrĩa ndĩmatamũraga rĩu makĩona mũke biũ rĩu rĩ nĩ ngũgĩkua ningĩ ũĩ rĩu bata makũrũ na nĩ wandirikana kana kwanja njikarĩte cingwanga mĩaka igana ũcoke ũreherwo kĩ video ta kĩu na kwanja kwa heho na nĩ kwauraga ũtĩke video kĩu no gĩkore mũndũ wao mana kothi no athiĩ na kwanja magĩkia na no kĩyumĩrie hĩndĩ we peak tigo guo mami athiaga YouTube na kauga nĩ kĩ gĩkĩ mwaganire ũguo ndĩmwaga hau nĩ kwa actagi nĩ ga clip garengirwo movie-inĩ twaktĩte nĩ kwa acti itai mũhonoku wega acting nĩ kĩ nyamũ ingĩ tũthiaga thĩna manako haya ngĩndĩkĩria hau mathaa maitũ nĩ mathirire above all Kristo is the main thing. Thank you. Tutigira Bible-inĩ gũthoma morals kana tabia tuthoma Kristo agaturuta morals. Yes. Good. Mũndũ ũngĩenda kũnyita Liz social media platforms na namba ya thimũ. Yes, niĩ ũngĩenda kũnyita namba yakwa nĩ 0782453309 0782453309
mwena wa Facebook ukonyitia na Lisbeth Guchu God very active na etagwo tuthathaiye Murungu movement kuu ni kuo hunjagia pio na niguo gwira uhoro mwega. Mwena wa YouTube ukanyita na Liz Guchu kuu ni ukuona nyimbo cia kwandukanetia na ihunjio kuu ngurutite maundu maingĩ muno mauhoro twaririo muthi na koguo ugikenyenda wina njira ya kunyitia. Thank you so much ni wikarania na ithi. All right, thank you so much. Murokorite muciari no arathime mwana no shokie kana wage muciari kana arathime mwana ni ngirathimaga ciakwa kurathima kariki kiri kwaria ciugo njega. All right, good. Thank you so much. Torekiria hau thank you muno makiria. Amen. Moga gwita ringi ni hande ya gwitete na mwira wakwa manginjira mucokia manogoka ni araria wega he handu toigwa na hu no tukona badana ho nitamuita hapa tena but of course turabanga for the round table tuigirira maundu iguru. Let's discuss the care form na form maigire mandiko-ini mathathaure kiria tutoi tukimenye. Thank you. Tukurekeria humureri wa Farodhi wa Thayo TV. Thank you so much tumana Lisbeth Guchu nyemuini na muthaithi Ngai muhunjia gatagate ga taito ire ingi ciothe cia bata njirane Kristo ti taito na nie ngagikuama naho. Tukurikiria hau tahore no kurugamiriro ni Express Terrazzo Center na tugagicokia ngatho ni undu wa uko marugamirire tabarire no wira wa gwikira Terrazzo thiini wa bururi witu wa Kenya thiini wa county ciothe 47 na mekira Terrazzo thiini wa miako yothe including flat yo ikaraga no konio mekirite including apartment yo ikaraga no konio mekirite kanitha ucio ahujia na miako mingi muno guku Kenya na mashukuru nio marekira Terrazzo ku ugienda makoragwo hali Eastern Bypass uhetuke Kamakis uhetuke RFH Hospital ni kuna sign board cia hau bere Express Terrazzo Center toguo tuninge wira wao niguo supply material cia Terrazzo na mageka installation no uko na mafundi maku na umetie material ne megukurehera. Namba cio cia thimu ni 0798333000 0798333000 na niguria kuno kuo safe box cio theiri ugenda safe box ukumahurira kana kuhora na beno 0798008008 safe box size ile yothe ukwenda na nitwekaga delivery. Namba ya thimu ya kuria Konza niko kuhete cigie Konza ndakwa gutigite broti 5 oya na beno 0798008008 sorry nigetha ugitie mafu wigwatire moya broti icio 5 itigarite goria cash 690 installment 750 deposit 100,000 shigure heko hidole merita datu. Thank you no gucagura kwirorera Farodhi wa Thayo TV nitukwendete muno makiria and of course Merry Christmas in advance and a happy new year 2025 Ngai ndarato kinyanaria. God bless you so much. Bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo dockside na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra Terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa Terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa Terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798333000.
thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza, ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi, kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe.